tukiuma gicagi ithuothe twaumire na muoroto umwe wa guka Nairobi gwetha miaramano twokire twina mwihoko na tui twoka kumatha na tukainukite ha no twoka Nairobi tugikora ni mugunda wa mahiga ni mugunda kuria kindu giothe wenda kuria ona kana kunywa kiumaga mbeca tukigiginyana turi o haria twambiriirie no Ngai agiteithia ni atuthongithitie ikinya ihihi ni uririkanaga haria wanjirie ihihi ni uririkanaga haria wakomaga ihihi ni uririkanaga tuindo turia wanjirie natuo waroraga thabari kau-ri ni ucokagiria Ngai ngatho ni undu wa haria ukinyitie kana wihuraga githuri ukoiga ni icoka ciaku no riu-ri karogano gaku gatiathirire hau karogano gaku Ngai ni agathakaritie karogano gaku Ngai ni akagemetie riria ugukoma no gokira ruciini ndurahana kiria wicokie na wone ta utari haria wendaga gukorwo ri ni amwe na hau wendaga guthie ni gathabari mundu athiangaga kenagira gathabari karia ukoretwo na tondu kuria umite ni uria kuhana no kuria uthiite ndo uria kuhana no kwihoka wihokaga Ngai ati ni agagukinyia na gukunjira wa mucii.